Akenya arĩa andĩke mena gĩtũmi gĩa gũkenererũka thutha wa igoti inene gũtetia wagĩrĩru wa kũrenga igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 2.75 kuma mĩcara-inĩ yao kwerekera mũbango wa ũrigitani wa SHA. Igoti riugĩte ti kĩhoto Akenya arĩa andĩke kũrengwo gĩcunjĩ gĩkĩ mũcara-inĩ wa mũthingi amu nĩ makoragwo marengetwo gĩcunjĩ kĩngĩ rungu rwa igoti rĩa PAYE. No ona gũkĩrĩ o ũguo, igoti rĩtiheanĩte itua rĩa mũico igũrũ rĩa wagĩrĩru wa igoti rĩa SHA, mũcirithania Chacha Mwita akiuga kũrĩ na cira ũngĩ igoti-inĩ ũrĩa ũratetia watho ũrĩa SHA ĩcuhĩtio. Maya mokĩte o rĩrĩ rũhonge rwa SHA rugĩte andĩkani marĩ na mathirĩ ma ciringi birioni 21, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte mũhĩnga mũnene harĩ mũbango wa ũtungata wa ũrigitani kũrĩ mũingĩ. So far we are owed 21 billion shillings out there. 21 billion shillings that is owed by employers. And it is very important that we work very closely with the employers so that we recover this 21 billion shillings so that we can also reimburse hospitals. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA Mercy Mwangangi augĩte nĩ mambĩkĩte kambĩini guothe bũrũri-inĩ ya gũteithĩrĩria andĩkani nĩguo kwandĩkithia aruti ao a wĩra harĩ mũbango wa SHA o hamwe na gũtigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra watho ũyũ. And so starting today for the next 6 weeks across the country, we will be coming door to door to each employer to ensure that you're compliant with your remittances to the Social Health Authority. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ Frederick Oruga augĩte aruti aingĩ a wĩra wa mũingĩ nĩ makoretwo makĩruta igoti rĩrĩ, agĩikia rĩtana kũrĩ honge itarĩ cia gĩthirikari gũtigĩrĩra nĩ marenga na gũtũma gĩcunjĩ kĩa igoti kũrĩ mũbango wa ũrigitani wa SHA. So far, we have 98,112 employers that are in the system that have already given their details, the number of employees that they have, their KRA PIN, and so many other details. On the public sector side, we have recorded a lot of progress. All the employers in the public sector are compliant except four counties. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia.